kuria kwa kuja na Pastor Frank nakudithitio sasa, umeleta mtoto dungu. Sasa umeona wewe si mtoto tena, nisikie ukililia sweet. Sasa kumekuja mwingine, sema kumekuja na ni kijana, kutakuwa mna kumana huko leo nekuria nena mutumia wake moke haha leo nilikale apere kwa mura mukurino wa nduire uyukia mukurino nduire leo muguturia maru, lakini hawa watasimama nigetha twamure tucokie mutumia kanitha-ini tondu nene ni arikitie kurathimwo na mwana wa kahii. Muhurire iruhiro wega, nimarikitie kurathimwo na mwana wa kahii. Ciana-ini akwa wapi nani ako kam nituracokeria Ngai ngatho nigukuhe mweke wa guciara. Mariko nimetikiritie mutumia aciare, na koguo ni ugucokera thaburi ino uga ni nyenda Mwathani tondu ni iguite mukayo wakwa, Mwathani tondu ni iguite mukayo wakwa, akaigua ngimukaira ni anjohorete mihindo-ini ya gikuo, ni anjohorete mihindo-ini ya gikuo na akagiria maitho makwa maithori. Jehova ti mumando, na ni muthingu, na ni ngutura nyumba-ini ya Jehova matuko-ini mothe ma muoyo wakwa. Ndamamiriirio ni gikuo nake akihatura. Niki ingioya nigetha njokerie Jehova ngatho nakio? No njoire gikombe kia uhonokio nigetha thathaie ritwa riake na ndurie ciana ciakwa o nyumba-ini ya Jehova. Mwathani nitwagutia na nitwagucokeria ngatho. Nitwagutia ni tondu wa gutuma Sara akue ihu mieri 9 na aracoka arohoka, na mahinda ma mieri akiraniro na kirikaniro yarikia guthira no amucokia nyumba-ini yaku nigetha atungate hamwe na kirathimo kiria umuhete. Hindi ria Hana guthaithaga ni akwirire rio kamuhe mwana witagwo Samuel, ni akamucokia nyumba-ini yaku nigetha agutungatire matuko-ini mothe ma muoyo wake. Na tondu kiari kirikaniro giake nawe ni ambatirie mwana ucio nginya Shilo na agitura nyumba-ini wa gutungataga na agicoka agituika muthinjiri riria muthinjiri Eli arikirie gukura. Riu Ngai ni tondu wa mwana uyu ugwitwo Mwangi nitwamurehekera kirikaniro-ini giaku giatha na makiria kigongona gia gikuraga andu aku kombo-ini na magakirwo thiu iri gikeno. Tukianirira ati mwana uyu egukura ari mwana murathime na mwana ugatiika. Mwana uyu arohererio mirimu iria giaga ciana igaturenyariraga aciari ao, arohererio thina na makiria kiria abataire thiini wa thi arokiheo nigetha mwana uyu akure akwendete na makiria akendwo ni andu muhithe kumana na moko moru ma Saitani, ona kana kuhingicwo kuria ciana irahingicwo ni maundu maria irakora maria maraciarwo matuko-ini maya. Mwana uyu arokora na unduire wa gukwenda, unduire wa gugwathikira na gukuigua, na waciari ayo urokimahe utonga wa kumurera kiria mwana uyu abataire kuria kunywa kwihumba na kugia githomo Ngai aroheaga. Riu Ngai wa matu-ini rathima ciana iria maciaranirwo hamwe na mwana uyu nigetha makuranie mari ciana iteanite na ciendaine na igakenia aciari ao nigetha makoiga uria mandiko moigite na ni maciana ni migwi miega iri utai-ini wa mugwimi mugi. Na ithuĩ ta ndungata ciaku nitwamamũrĩra kigongona gĩkĩ nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru, ũguo nĩguo twamũhoera. Mwana nĩ arehwo nĩ mũrũgamĩrĩri nigetha tũiyũkie mwana ũcio arĩ wa kĩrathimo na kĩĩranĩro, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nake agĩkaiyũkia moko-inĩ make na arikia kugatha Ngai agikarathima na agikaigirira moko.
This is to certify that Jakes Mwangi Nene was dedicated in the Church of God on the 2nd day of August in the year of our Lord Jesus Christ 2026 at Jesus Christ Compassion Ministry by His Grace Bishop Ben Kamau. Bible verse 1 Samuel chapter 1 verse 27 to 28. I prayed for this child, and the Lord has granted me what I asked of him. So now I give him to the Lord for his whole life. He will be given over to the Lord. May Jakes Mwangi be blessed. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. You can have your seats in the presence of the Lord. Akiri mwiri waku mwire rugama winogore mwire kahora kure tumatenda kuguthukirwo mwire simama mamu simama baba ona mathaa mathiete muno. It is our giving time. Amen. It is our giving time. Mwire hata kama masaa yamesonga, it is our giving time. Amen. Are you ready to give? Are you ready to give? Netwekerwo namba citu haha nigetha andu aria matekũhota kuheana in form of physical offering maheane haha. Aria me online church mukuhuthira namba icio citu. Pay bill number ni 625 account JCM 2023. M-Pesa number hau. Na waya angi maroka physical church tuheane na ihenya nigetha ndagika 20 ndathime mioyo yanyu nigetha tuinoke na muturekere kuma na maundu o maingi tondu tutirakiri o kuo. Mwathani torio turaga muoyo thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo, ningwenda guguthaitha na njira ya kigongona kiria gikuraga andu kombo-ini wa mehia ona wa thina. Andu a magithi kwiheana mihothi yao na icunji ciao Ngai irio mahete. Jehova etekira kundathimira andu aya na kumakinyeria tha ciaku o hamwe na wega waku. Reke moko mao mathie wira-ini Ngai wa matu-ini kuruta na mathie gwetha umetekerie kuona. Mathie ng'endo ndaihu mathie thuguri mathiage magathugura na magacoka o mundu ari murathime. Na wona maingira migunda-ini yao Ngai ukamaheaga ime ria matu-ini nigetha matikanage magetha. Kiu nikio kirathimo kiria ndamahe kia uhothi wao na kwirutira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu ona Roho Mutheru. Uguo niguo twahoya. Praise team, give us a number, a quick one. Na wandu ameheane ona ihenya tora kwahoteka nigetha ndagika 20 ndehe kiugo kia Ngai tondu nikio gituragia andu muoyo. Tucoke tumuhe kirathimo nigetha nie ni nyonete utugi wa magegania uria Mwathani andugite naguo na ni anjiraga kaingi njetagirire ni ari ndugaga na kana. Nie ni nyonete utugi wa magegania uria Mwathani andugite ni na ni anjiraga kaingi njetagirire ni ari ndugaga kiria Mwathani aete ndacokia ngatho na kiria itari na kio no njete. Mwathani ni nyonete ni utugana na ni uriaga ni amete. Mwathani aete ndacokia ngatho Mwathani ni nyonete ni utugana na ni urihaga hindi ratara irathimo kimwe gwa kimwe ona Mwathani ni na nikio kuga uri mwega ni wagirire ni wagirire kiria Mwathani aete ndacokia ngatho tithers and thanksgivers.
nikio ndigatiga kuga ũrĩ mwega nĩwagĩrĩire ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe ngona Mwathani nĩũnyendete na nikio ndigatiga kuga ũrĩ mwega nĩwagĩrĩire kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no